Thirikari nĩ yanĩrĩire kũgathĩka mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa maturigicĩirie itanya harĩ gũcokia riri wa tene ũrĩa bũrũri wa Kenya wetĩagĩra. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria ũhandi wa mĩtĩ milioni 500 kambi-inĩ ya GSU mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩtĩ ĩrĩa thirikari ĩbangĩte kũhanda ihinda-inĩ rĩa mbura nini kĩmera-inĩ gĩkĩ, nĩkuo minista wa mĩtitũ na ũcenjia wa rĩera SOIPAN tuyanĩrĩire mbara ĩno, akiuga nĩ njĩra ya gũthara bũrũri kumana na mwanangĩko. Climate change comes second to terrorism, and we must therefore step in with the required magnitude of effort to make sure that we combat climate change. ARIA matuĩte mĩtitũ ta gĩtumĩro kĩa onjoria kana cikaro morĩtio kwambia kwĩitũrũra matanahithũkĩrwo. Thirikari ĩkiuga ndĩgwĩtĩkĩria ũthũkangia wa mĩtitũ gũthiĩ na mbere, kuona nĩ mũthingi mũnene harĩ kũgucia mbura ĩrĩa ĩcokaga kũhe bũrũri kĩmera na kũninĩra Kenya ng'aragu. We are getting reports from every corner of the country of people who have decided that the forests are available for their business enterprises, where they are building hotels, building their homes, and establishing farms. I just want to really emphasize to Kenyans that our forests are out of bounds, and we are going to be very, very stern in terms of ensuring that we are at the same level of valuing our environment and our ecosystem. Honge itiganĩte cia thirikari nĩ cibangĩtwo kwambĩka mĩũngũrũrio ya kũhamũrithia arĩa mahobanĩirie mĩtitũ. TUYA oho akiuga nĩ mekwambĩka mĩhang'o ya kũiriga mĩtitũ kaimana, akĩhoya Kenya gwĩtĩkĩra kũmenyerera marĩa maturigicĩirie nĩguo kũgitĩra rũciũ rwao. Have prioritized the fencing of our forests. So we are going to make sure everybody is out who is in the forest, because you are in the wrong place. And we are working closely with our partners across the board to prioritize the fencing of our ecosystems. And as we fence, we step in and populate them with trees as we continue with the other exercises. Ũhandi wa mĩtĩ milioni 500 kĩmera-inĩ kĩa mbura nini ũgaĩirwo honge itiganĩte cia gĩthirikari. Kaunti ciothe 47 igĩthukĩrwo ũigĩrĩrĩki mũnene. Minista wa marĩa maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu Daniel Kuria akiuga Kiambu ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari. And we have started marking of our riparian. We have given a water company targets that he must conserve and protect more than 10 to 20 kilometers of river that they are using water from. So that is a very important aspect that we are doing. MCA wa Murera Gatha wa Birikũria Ũrugũrio Yohanĩkĩire ahoete thirikari gũteithia harĩ kũgitĩra ndemu 6 wadi-inĩ yake, akĩigweta tanja nene harĩ kũgitĩra marĩa maturigicĩirie. Oho akĩhoya Kenya gwĩtĩkĩra kũiyũkia ũndũire wa kũhanda na kũgitĩra mĩtĩ. Kama tunaweza kuwa na nasari hapa, ile inaweza saidia watu hapa, isaidie watu hapa GSU na isaidie community, ili tuwe tumepata source ya kupata miche ya kupanda, tunaweza furahia sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kambi-inĩ ya GSU Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.